Barothi TV wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra na mũno makĩria gũkorwo uri ũmwe witũ mahinda-inĩ maya. Thank you kuri we wĩ Kenya, Africa, diaspora kũrĩa Gulf na harĩa hothe ũranyamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tugacokia ngatho nyingĩ nĩ gũtũcagũra. Thank you nĩ ũndũ wa ona gũkorwo subscribe nawe ũtahotete gũsubscribe, make sure no watuĩka part and parcel ya timu ĩno nene ya Barothi wa Thayũ TV. Ona no kĩendera kũrire hingo ciothe rĩu tũkĩingĩra live kana tũkĩrekereria rũgano rwitũ gũkũ nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ mũndũ wa mbere kũmenya gũtarĩ ũngĩ na njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Ũrabatara kuga wĩingĩrie WhatsApp group harĩ tũmagwo notification na nĩgetha hingo ciothe rũgano rũrathiĩ na mbere gũkũ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩrwamũkĩra na njĩra njega na on time. Unafatara kwaria kana kuni inbox thĩinĩ wa namba ya 0798008008 na nĩgetha ngwĩkĩrie link yo wona waingĩra WhatsApp group yo hingo ciothe twĩna ũndũ tũreka gwa Barothi wa Thayũ TV ũrĩkoragwo ũrĩ mũndũ wa mbere gũkorwo gĩkinyĩrwo excuse me on time. So make sure no wanjĩrĩrie gũtũkĩra 0798008008. Ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC nĩ maingĩ marĩa tũgũthagathagĩire ũrabatara gũikara hau weterere nĩgetha ũmaigue. Ĩndĩ mbere da tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo guothe bũrũri-inĩ county 47 na wega ngũririkania atĩ no mathiĩte na mbere na gwĩkĩra terrazzo macukuru. Koguo ko wĩna cukuru ũraka kana wĩna cukuru ndo renovatwo kana wĩna cukuru ũrakoretwo wa ũrĩkia na ndũkinyĩte kana ndwĩkĩrĩte terrazzo, aranĩria na Express Terrazzo Center. Iko nĩ ũraka kanitha hihi nĩ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria kana nĩ hĩndĩ wĩ gatagatĩ-inĩ kana nĩ hĩndĩ ũrambia no wega ũmbukage kũrĩa kwa Express Terrazzo Center tene nĩgetha waranĩrie nawe. Iko nĩ ũraka apartment kana flat ya gũkomborithia nĩ kwenda waranĩrie nao o gatene ũtanakinya gwĩkĩrĩrwo terrazzo mũkorwo mũbanganĩte magathima magakũhe quotation gatagati ka mundu wa ungio wothe uraka hihi ni bengi ona kana kire giothe ũgĩkwo uraka nĩ kwenda waranĩrie na Express Terrazzo Center makoragwo harĩa Eastern Bypass. Ningĩ no mahũrĩre namba yao 0798333000 0798333000 macerere harĩa Eastern Bypass area ya Kamakis wona wahĩtũka RFH Hospital ĩkamĩtũke nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe warĩa makĩri mbere ukirutithania wĩra na Express Terrazzo Center. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mahinda mega ngoro ngĩkaribisha Reverend Maina wa OTC. Karibu sana. Asante. Yes. Thank you muno. Na njuge Ngai akũrathime. Yes. Tondũ mũndũ ũrĩa ta njũĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai. Amen. Amen. Wow. Karibu sana. Asante. Tũtiregaine. Tũtiregaine. Tũgĩkũrũmĩrĩra mũno. Yes. Na ithuĩ no tũraheana ũhoro tũrakĩhoera bũrũri no tũrekĩkia Ngai maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mũthĩ ngwenda twanjie na mahoya nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai egũtũteithia. Okay. Jehova Ngai hitha mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgũgũtĩa na nĩ tũgũkwambararia nĩ gũtwanĩra kanya gaka mwathani nĩgetha ithe witũ twarie kiugo gĩaku. Thengio nĩ gũtuonera kanya gaka gũkorwo tũigĩte muoyo ona gũtũhe mĩhũmũ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai ona twakwambararia. Na rĩu Jehova nĩ tũngĩgũthaitha mwathani ngĩthiĩ kwambĩrĩria kwaria kiugo gĩaku Ngai ona kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ũhete Baba. Ithe witũ ndahoya kwenda gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Ithe witũ ndetia roho waku mũtheru Ngai nĩgetha kiugo kĩrĩa ingĩaria gĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aku. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtwĩroreire Baba na ngoro yake nĩ inamĩte nĩ agĩte thayũ Baba. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhingĩirwo nyũmba, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ gĩa kũrĩa, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mbia na ithe witũ ndarĩ thayũ. Mwathani othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku Jehova ũromateithia ũromahe thayũ o ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Jehova Ngai nĩ tũgũgũthaitha nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa ithe witũ makoretwo mena mbara. Mwathani ririkana andũ aitũ arĩa marakaĩra mabũrũri macio ma nanja mwathani nĩ tondũ wa mbara iria ciĩkuo na angĩ marakaya nĩ mathĩna angĩ macira angĩ ithe witũ nĩ mahĩkire na magĩtunywo ciana mena macira mwathani.
ndakuhoya baba witigire kuririkana ona kumaiguira tha wega waku uromakinyirira ndukanareke makainuka ithe witu mategwatĩire kĩrathimo kĩao baba urotuma metikiro ni utonga wa mabururi ona tĩri waku metikire mwathani ona rĩera Ngai rĩrometikĩra na rĩu Jesu kongona kia matu-ini tutingĩriganĩrwo nĩ kũiga bũrũri witũ guoko-inĩ gwaku Ngai ihinda rĩrĩ bũrũri ũkoretwo na inegene ihinda rĩrĩ bũrũri wagĩte thayũ nĩ twakũhoya mwathani wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo igoti ithe witũ rĩrathiĩ gũtua maũndũ ma deputy president mwathani tondũ nĩũkoretwo ũkĩaria baba atĩ ithe witũ nĩgũkoretwo na maũndũ maingĩ marĩa ithe witũ aigĩrĩirwo nĩugĩte ithe witũ baba nĩ kũrĩ na maũndũ araracimicwo eke kĩa hinya mwathani na nĩ tondũ wa kũrega maũndũ macio nĩmo maratũma ithe witũ mende kũmũ-impeach Jehova ndakũhoya Ngai mũiguĩre tha no mũririkane hingũra andũ a bũrũri wa Kenya maitho ithe witũ nĩgetha mone kĩrĩa kĩ mbere ona mũtego ũrĩa tũigĩirwo Jehova na tondũ Ngai wakwa nĩ ngwĩtĩkĩtie mwathani ndahoya ũromũteithia no nyitĩrĩre ngoro yake Ngai ithe witũ jaji ũrĩa ũgũthiĩ ithe witũ gũtua cira mwathani ithe witũ kana senate nĩ gũthikĩrĩria mwathani twahoya ithe witũ matanakinya ithe witũ ũkorwo ũkinyĩte mbere twahoya ũhotani waku Ngai ũraumanĩte na kũrĩ we na tondũ ũraiga atongoria aingĩ nĩ arĩhe mwathani nĩgetha ithe witũ mamweherie gĩtĩ-inĩ baba mwathani nĩ twagithia hinya wa mbia nĩ twaciao nĩ twaciagithia hinya baba mĩario yao ĩrĩa mabangaga ithe witũ ũtukũ ona kũrĩ mũthenya nĩgetha mahagũre mũnini wa president ithe witũ nĩ twakũhoya Ngai ithuĩ tũrabatara o hinya waku Ngai ũraumanĩte na kũrĩ we na nĩ tũĩ Ngai atĩ wĩho baba nĩ gũkũgĩa na ũhotani Jehova Ngai mũtego ũrĩa tũigĩirwo nĩ tũĩ no gũtũtegũrĩra baba na watongoria aitũ a Mount Kenya arĩa ithe witũ marigithĩtio baba mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha na kũmaririkana na kũgarũra ngoro ciao na meciria aya mokĩraga rũcinĩ mathiaga kũringana na rĩera ũrĩa rĩhana baba no nĩ atĩ Ngai warĩa marĩ moto twĩna ndungata ciaku nĩ tũragũthaitha nĩ tũĩ kwĩna ũhotani rĩu kumagia na rĩu gũthiĩ na mbere we nowe wĩkĩre thĩinĩ wa mũthamaki na kĩrĩa ahithĩte na tondũ ithe witũ nĩ ũraiga nĩ maũndũ maingĩ na maritũ me ngoro-inĩ yake baba marĩa ithe witũ arathugunda gwĩka rĩu Jehova Ngai twahoya ngoro ĩyo yake mwathani ũmĩgarũre baba no mĩehererie ũmũ ũrĩa ĩkoretwo ĩnaguo baba ona maũndũ marĩa ekĩte ithe witũ magũtũma rĩtwa rĩaku rĩnyararĩke ona maũndũ marĩa ekĩte Ngai makũnyararithia maguta marĩa maitĩrĩirio tondũ ende atumũrire kanua gake akiuga Jehova gũtirĩ hĩndĩ agetĩkĩra gũteca mũnini wake ta ũrĩa we atecirwo na ũgũkĩtwo ciugo icio mwathani na ũraiga mwĩhĩtwa ũrĩa wa mũtheru na ũrĩa wehetirwo nĩ gatũrũme Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩ ũtĩaga ciugo ciĩna mwĩhĩtwa na rĩrĩa mũthamaki aria ũkoragwo kũrĩ mwĩhĩtwa baba ndakũhoya Ngai ume ciugo icio ciake thutha no mũcirithie nacio no mũtuĩre nacio mwathani tondũ we wĩ Ngai mwega ithuĩ kĩrĩa tũgĩkũhoya nĩ bũrũri witũ ũgĩe thayũ weka ũtaguo mwathani ngumũro ũcio gũcokerera ihiko iria ithirĩte mwathani cihande arĩa matarĩ mawĩra ithe witũ mahe na roho ũrĩa ũkoretwo kwa mathĩna mwathani ithe witũ Jehova nĩ njũĩ no gũtũteithia ũguo nĩ gũtwahoya tũĩ kwĩ maũndũ tanakwĩra no kũmahingia rĩtwa-inĩ rĩa ithe Ngai na rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya na twĩtĩkia amen one yes ũkĩrĩ ũkũ wega niĩ ndĩ ũkũrĩ na ũru okay na ithuĩ tũrĩ ũkũ wega na Jesu no atũmenyereire na no tũrakĩhoera bũrũri na nĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ bũrũri witũ nĩ ũkũhona ona rĩrĩa ngoragwo ngĩhoya nĩ rĩrĩa ndakwĩra ndĩ ihoya-inĩ nĩ gũkorwo ngĩnyitĩrĩra bũrũri witũ tondũ niĩ nĩ ndĩrona bũrũri witũ harĩa ũrorete ndeithĩtio nĩ roho wa Ngai na nĩ ngwenda kwĩra andũ a bũrũri wa Kenya ihinda rĩrĩ ti rĩa kũrĩa na kũnyua nĩ kũrabatara kinya wĩimage rĩmwe kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũhoere bũrũri nĩ kũrĩ hĩndĩ tũheanaga ndũmĩrĩri na mũndũ akaigua no akaga kuoya ikinya rĩa gwathĩkĩra ũndũ ũcio ihinda rĩrĩ nĩ kũigua na kũgwatĩria ũndũ ũcio ndĩmwĩre atĩ nĩ mũrona mbara iria ciĩkuo na nĩ ndamwĩrire ihinda ithiangu ngĩmwĩra andũ arĩa magakorwo makĩenda kũhagũra mũnini wa president nĩ mbia magakorwo mahetwo na nĩ kũririkana barũthi ngĩkwĩra haha maũndũ maya nĩ magacoka kwĩyũmbũra rĩu mũthenya wa ira nĩ ndĩronire mũmbunge ũmwe akiuga ambunge arĩa maheirwo mbia na senate mbia iria maraheo na nĩ mahetwo deposit koguo ũhoro ũrĩa twaragia rĩ
nĩ wega andũ makawathĩkagĩra tondũ tũkĩwaria ona senate tũtiũĩ kana kwĩ mbia cikũheanwo ona mbunge tũtiũĩ na Ngai nĩ egũthiĩ ahithũrĩtie maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo magĩbangĩrwo bũrũri witũ tondũ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ hena irima tũrenda gũikio na barũthi reke ngwĩre nĩ ũronire mũthenya wa ira andũ aya aitũ a Mount Kenya handũ makorwo makĩigua kĩeha na marĩre nĩ gũkenerera marakenerera mũnini wa president rĩrĩa arenda kweherio gĩtĩ-inĩ nĩ tũronire ambunge nĩ tũronire atongoria aingĩ mũno na mona matiaragia na nĩ maranjirie kwaria ta gavana wa Murang'a ndaigua akĩarĩrĩria andũ ao akiuga wega kana ũru no rĩrĩa kũratuĩkire gĩtĩ gĩkĩ kũrĩ arĩa mekũheo nake nĩ areyumĩririe rĩu rĩ ngaigua kĩeha kĩingĩ mũno nĩ tondũ mũndũ ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ũrĩa ũgũtwarwo gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ nĩ atĩa egwĩka ũyũ atarekaga ũrĩa ũgũtwarwo gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ nĩ aramba kwĩyũria nĩkĩ ũyũ ekire nĩgetha gũkorwo kwĩna mbara nene ũũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona korwo kĩaheo mũndũ ũngĩ barũthi kũrethwo mũndũ ũrĩa ũrĩkũmagwo mũndũ ũrĩa egũkorwo mũndũ soft atĩ nĩgetha tũkĩingĩra 2027 ona ngĩnengerwo gĩtĩ kĩu ũmũthĩ gũtuĩka atĩ we nĩ waheo gĩkĩ kĩa DP ndakwĩra atĩrĩrĩ tamu ĩno ĩkiuga nĩ gũthira tũngĩkorwo tũkĩmũhũra tamu ĩno ĩkiuga nĩ gũthira angĩkorwo anyararĩkĩte tamu ĩno ĩkiuga nĩ gũthira mangĩkorwo matarĩ hamwe na mũthamaki ũrĩa gĩtĩ kĩna gĩthagathago kĩna gĩthagathago na nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma gĩtĩ kĩa deputy president kĩgĩe na gĩthagathago nĩkĩ kĩratũma andũ a Mount Kenya ona matirĩ marahota gwĩbanga ona meũria atĩrĩ 2027 rĩ tũgeka atĩ tũgaikara atĩ nĩkĩ kĩratũma andũ maheo mbia Mount Kenya na mũkamũkĩra mbia ũguo na hinya mũnene tondũ mũmenye mbia iria mũraheo ihinda-inĩ rĩrĩ mbia icio nĩ ndutĩre magongona na nĩkĩo woka waheo mbia icio na mũndũ ũrakũhe mbia icio no kinya mbia kũgeithie tondũ irutĩirwo magongona na makerwo ũrĩa megwĩka nĩgetha wanengerwo mbia ona ũtekwendaga kũ-impeach deputy president ũkaigua kĩũndũ kĩu gĩa gũtonya we wĩyũrie na basi ĩno nene rĩ ĩraimire kũ oro rĩmwe na matiraragia nĩ tondũ mbia icio ciĩna magongona marĩa irutĩirwo na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ handũ tũgũkinya twĩkore twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno na mbia icio hetwo itigagũteithia na mbia icio itikahonokia bũrũri witũ tondũ bũrũri witũ nĩ kũgwa ũragwa irima niĩ nĩ ngwĩra andũ a bũrũri wa Kenya tondũ atongoria aitũ nĩ magire gũtũigua rĩ niĩ nĩ ngwenda na nĩ ngwenda ũhumbũragie ibuku rĩa thimũ ithatũ hau 14 nĩrĩo tũkwanjia narĩo tondũ Ngai witũ nĩ atwaragĩria na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ rĩ twagaga gwathĩkĩra Ngai nĩkĩ tũigue tu o mũgambo wa Ngai nĩ ũrona biũ ũguo kũrekwo 2027 ta mũgakorwo mwĩna thayũ gũtigakorwo thayũ tondũ na thĩinĩ wa andũ acio othe barũthi maraheo itĩ ona tio ona korwo mũthĩ deputy president ehera acio othe me hau maraiga nĩo tio mangĩheo na nĩguo mũkamenya gĩakwa atĩ ũthamaki nĩ ũgũthama gĩkũyũ-inĩ na ona kũngĩnengerwo mũndũ wa Mount Kenya tũtingĩikara mũno bara ĩtanjĩtie na nĩkĩo ndamwĩrire mwena wa opposition andũ arĩa maheirwo wĩra nĩgetha mahote kũhũra mũgĩkũyũ inyuĩ mugaga nĩ Rigathĩ ũrahũrwo no nĩ atĩrĩrĩ Rigathĩ harĩa arahũrĩrwo noho tũrahũrĩrwo andũ a Ngai ĩtĩkĩrai gwathĩka na tũigue mũgambo wa Ngai na tũtigetĩkĩre maũndũ macio mekĩke tondũ maũndũ maya ona mekĩka nĩ magũtũnina na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũnene witũ rĩ ndatũbangĩire maũndũ mega atũbangĩire maũndũ moru mena kĩrĩro mena kĩeha na nĩ kĩgirĩko kĩnene mũno andũ a Ngai ĩtĩkĩragai kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ ũrĩ mũteithagia nĩ mũrona kinya mathĩna marĩa makoretwo marĩ kuo kwĩna kĩhuhũkanio kĩa mathĩna andũ maracaya o mathĩna no nĩ atĩrĩrĩ twetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra njoge ndĩmwĩre barũthi niĩ ndiratiga kũhoya Raila ndakone gĩtĩ kĩa igũrũ tondũ gĩtĩ ndũrĩ wike ti ahunjia aingĩ arĩa mendete bũrũri witũ wa Kenya marenda Raila ahota gĩtĩ kĩu kĩa AU tondũ maroiga ahota bas bũrũri nĩ ũkũgĩa thayũ nĩ gĩthagathago rĩu gĩgũkorwo Raila gwĩ gĩtĩ kĩrĩa Ngai akoragwo amũhete na andũ nĩ makaririkana Raila angĩhota gĩtĩ kĩu nĩ ũgwati mũnene mũno kwĩ Mount Kenya na to Mount Kenya ona bũrũri na niĩ nĩ njũĩ Raila angĩaga kũhota
no tukorwo twina hinya muingi muno na munene muno tondu gwiraga Raila ndari mwena atangihuthiriro ni Ngai no ahuthirwo mwena uyu no ahuthirwo mwena uyu ni tondu Raila ni akoragwo aigitwo hau ni Ngai daraca ya kuringia Mugikuyu no andu matimenyaga no andu mamwitaga muganga makaiga ngaki ngimwira ndigi atene muno miaka ingi mithiangu ngimwira mwimenyerere muno ucio mwitaga muganga nĩakamuhonokia na kiugo gĩkiuga atiriri ona utonga witu uria uigitwo ndumaini Ngai araiga atiriri ni ugatukinyirira tondu Jehova Ngai niwe ugatutongoria na tunyite guoko koguo ri ni wega ore wothe kuri nie ni ndirahoya na Raila ona arikia kwaga giti kiu nie hakwa ndirauga hakwa tondu ni njura ndirarire ndona kira kimbere ndirahoya tu agikinya uguo matigaikare matahitanitie na Ruto mahitanie piu na kwage thayu nigetha aige bururi laini-ini iria yagireire na tondu hau no hari tuteithia no gweterera ati thayu urareho ni mundu umwe ati mundu umwe niwe maundu mothe ngwire baruthi ona magavana maria twinamo aige makirite ni tondu wa kumakio ona igoti uguo rirathi gutua niri makie na Ngai roho Ngai ndahenanagia ni mamakitio muno na magekiro guoya no ni ngwenda kwira magoti maitu atiriri macuthiririe bururi haria ukurora tondu rikathia ngiehera bara ya ukabira ni yagia umuthi urikathia ngiehera uriture kugikorwo kuo ni munene muno o tore ndamwirite hindi ya uhuru tuthio tukiaragia ta thoma hau thimo ithatu hau thimo ithatu 14 tuiga ati Ngai witu ni aragia na njira cia mithemba mingi no ukorwo nawe ana kwariria na njira ingi na no wega kuiguaga mugambo wa Ngai ta mithome nigetha tuigue uria igututeithia na ni Ngai witu ni egwika undu tondu Ngai witu ena hinya nena uhoti na maundu mothe ni mahotetekaga ni tondu wa wega wake ngikoni ukinyite ho tuhutirie thimo cigana 3:14 ni njoi ni gututongoria nigetha hote gutheta ciugo iria ndeigua Ngai ya thimo 3:14 erega atiriri ni gukorwo ugi ni wa bata muno gukira fedha na uciaraga umithio ukirite wa thahabu okay ugi ni wa bata muno gukira fedha andu aitu marumireire mbia umuthi uyu baruthi mundu ni araheo mbia akaruta wira wa maheni na kono ndu ucio tawi wa bata muno umuthi uyu bunge itu iraheirwo mbia umuthi uyu seneti heo mbia umuthi uyu magoti baheo mbia mahitukie maundu maria bagutuma bururi witu ugwe irima tathoma ringi nigetha mwiroreri aigue wega tanyita hau wega tondu ni hindi twanjiriria ni gukorwo ugi ni wa bata muno gukira fedha ugi ni wa bata gukira fedha na uciaraga umithio ukirite wa thahabu okay koguo ri thiini wa mauti Kenya ri thiini wa bururi witu ri thiini wa muthamaki ri kiria turabatara tibia ni gukombeto mbia nyingi muno na mathina mati marathira bururi ni gwikitwo maundu maingi muno na tukero tutafanyiwa no ni atiriri ugi ni kindu kia bata na niho ngwenda kwariria andu a bururi wa Kenya na hari koro mwetikira kuigua tondu Ngai witu ni aragia na njira eno na akaria na njira eno no ni atiriri Ngai agitwaragiria ri ni twitikiraga kwamukira ugi uria Ngai atuhete Ngai arokuhe ugi akuonie bururi hari ororete Ngai arokuhe ugi no ukorwo ciana ciaku ni guthira irathira ni njoi no ukorwo ciana ciaku itihikanagia no ukorwo unyitaga mbia mathina magakuma thutha uria wanyita mbia no ni ngwenda gukwira atiriri ugi ni wa bata tiga gweterera family yaku ethire wiroreire tiga gweterera family yanyu ethire wiroreire na we wina hinya wa kuhota kumarutira magongona kana kigongona kiria kiaragia kwanyu kigongona kiria kiaragia kwaga kuhika kigongona kiria kiaragia kwanyu tutihikanagia kigongona kiria kiaragia kwanyu ati o mwaka kana thutha miaka 2 kana 5 no kinya gukwe mundu ugi ni wa bata na nikio Ngai akuhete ugi ni kuri mundu iroragira ndo no guthira marathira no kunyo maranyua joy ona nduonaga time ya gwita andu acio ona muhitanitie wira ni atirire baruthi na tondu ni twahitanirie ri reke andu a Ngai ni tucokanirire tuthondeke mucii witu niki turanagia ni giki reke tucire tuiguane andu magite ugi matwaranite kinya igoti-ini na ni andu a family imwe
mukanyitana mukaga kuiguithania mugathi goti-ini mugatura muhuthagira mbia ni tondu wa kwaga ugi. Mbia ri itirehaga ugi, mbia ri irehaga uninani tondu naho hakinyaga andu makanjia gwetha mikora ethie korage ucio ungi. Niyo hakinyaga handu mundu akanyita mbia icio agathie agatwarira muganga nigetha uthukie muro wa nyukwa. No ngwenda gukwira atiriri ugi ni kindu kia bata, ni kingai aheanite ndumiriri kwa ihinda iraya na bandu magakorwo kwina mathina tondu twaheo ndumiriri ri ni turaga ugi wa kunyita ndumiriri yo nigetha twathikire Ngai. Ni turaga ugi ona ri ihinda riri turagura ngunia cia mahoya na reke ndimwire mahoya mau ni tugwika na ndio ndu ucio ni ukwireirie muno na ihinda ria Ngai no rio riega. Ngunia iyo ri yaga gukorwo ni uteithio waku hindi turaka kigongona gikia Bonagini haria bypass ri wahota kuhuthira ugi uge ciringi yakwa imwe ri ni ngugura rori imwe ya muthanga, ni ngugura thimiti imwe. Iyo ni njira imwe ya kwirehere ugi na kwirehere utonga tondu amu ugi ni kindu kia bata gukira fedha. Ni andu aigana fiu marona bururi witu ni guthira urathira no marathi magetha anake nigetha mathi makarue nigetha mathi maeke maandamano andu magakua ni tondu wa kwaga kindu gitagwo ugi. Barathi ndeke ngwire yes twonera thibitari ni gwatwarwo ndawa no muthenya uyu ngikaigua kwi murwaru urathire kuo na ni aga ndawa athie kugura nja mundu ucio agakua ni tondu wa mundu urethambia oire ndawa tondu na chemistry yake atwara ndawa kuu. Mundu uyu akua ni tondu wa mundu urenda utonga, mundu urenda ritwa aga kuhuthira ugi aga gucaira moyo wa mundu uria bururi witu kinya kungi Ngai ni aratuhura ni tondu wa kwaga tha, ni tondu wa kwaga kuiguanira tha ona kwaga kiugo wendo ni kindu kia bata muno na riria twina wendo tutingimenana, riria twina wendo tutingirwa. Niki kiratuma makanitha makorwo mena mbara, niki kiratuma atungatiri turwe social media ni tondu wa kwaga ugi. Tareke ngwire ona we komentaga kiria YouTube-ini no komentaga maundu maria mangirehe, komentaga maundu maria ma ugi mangituma Ngai atike muno tondu kuri mundu ukaga komenti hau ona ndanathikiriria akomentaga kuringana na ugi uria enaguo. Koguo ni kuga atiriri kiundu kiria wandika ri gikoragwo kiigana meciria maku uria maigana no komentaga kuringana na uria kinya miaka yaku igana. No ni atiriri kugia na ugi ni kindu kia bata. Niki gitumaga mundu ake nyumba fiu ni gathie kahitukio gwa kanju yarike kuhitukio ugukoga kanyumba na ihenya ukaga kuiganithia thimiti ukaga kuiganithia muthanga orire nyumba yarika andu maingira mieri 3 ikiuga ni guthira nyumba wekagwo andu magakua ukienda mbeca andu magakua nigetha utonge tondu wa kwaga kindu gitagwo ugi. Muthenya wa umuthi ndakuhoera ugi ni kuri andu kinya manyitaga mbia no nduhotaga kuramata mbia icio ciaku wega ni tondu wa kwaga kindu gitagwo ugi. Na nigetha ugie na ugi ri no kinya uhoe Ngai akugaithirie roho mutheru uria utumaga mundu agie na ugi. Ona mwana waku ndohigite na ndonete wira ni tondu uria athomire cukuru ya goro ni Ngai wa mugaithirie roho uri ugaithanagiria ugi. Na ni ndenda gukwira atiriri roho wa Ngai ri arotuma ugie na ugi wakuga mucii witu nduguthira wakuga atiriri ni family yakwa ri taru ni wonaga ni twaga magokinya kurutira Ngai witu magongona ma mwaka o mwaka no giro kuruta igongona ria kuhinga mwaka mathina maria marari mwaka ucio rathirire ukaruta igongona ria kuhinga ukarutira family yaku. Ni kuri igongona ria kuhingura mwaka yani kuga atiriri niwe mwaka ni uri mauru maguo na maega maguo ni ndetia irathimo cia mwaka uyu mwathani andu aria urathima mwaka uyu ri ni ndetia irathimo ucio aria urahe ngari mwaka uyu ri Ngai ndaraniria ho andu aria mwathani the witu ukuhonia mwaka uyu ri ndaraniria mwathani ndaruta igongona riri ria kuga atiriri andu aria megukua mwaka uyu ri mwathani ndigithukania na gikuo kiu. Mwathani ndakurutira igongona ria mirimu iria ngoretwo ndinayo mirimu ira ndanakorwo ndinayo tondu kuri mundu kinya urwaraga kinya handu kinya augage murimu uyu wakwa ni autuire kinya ritwa na kiubatithia na kiutua ni wake. No ni kwenda gukwira atiriri giaga na ugi
no tie gwetagirira ati onire gwathuka biu niguo rathi gwetha ndungata ya Ngai miethagirira kwina wega ona ria kwina uru nigetha uhote gutoria Saitani tondu Saitani aigatagwo na mahoya karaini kauga ate baruthi gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba ya uraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terazo na ubaciriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000. Oniere njui ugi ni kindu kia bata ukirite fedha no ciaraga umithio ukirite wa dhahabu uciaraga umithio ukirite wa dhahabu bururi witu warora irima ni kwaga ugi na tungigie na ugi ri twero uciaraga ki uciaraga umithio ukirite wa dhahabu umithio ati kiugo kira ndiraria ri kina umithio hariwe undu uri ureka ri wina umithio hariwe na hari mundu ungi ambunge itu marekire maundu matari na umithio kurio na matari na umithio thiini wa bururi tondu ri mweka maundu maya ri mwacoka mumbura ati ni muraheiro mundu 700 sai maginu kio 700 oike bururi wanyu irima 700 we na ni thukumaga na wonaga mbia na we mundu munene no ni atiriri waga ugi waga utauku wa kumenya bururi witu kuria urorete undu maya mothe marekori marigiririo mamuri we ugakoroha tondu ndugutura gitinde kiu ri ni kuri hindi ukeriraga uragie na rikoro ndiekire giko giki na rikoro ndiekire undu ucio tondu uguo murariria rigacagua ndena kumwira atiriri kwina hindi yanyu iroka na ndiri kunene ni mukurira muno ni tondu ni ni undu ringi muhoera ni Ngai amuhe ugi na muhe utauku tondu ugi ri urehaga umithio maundu-ini manene ko twagie na ugi tumenye ti hinda ria kuigata rigathe wa Gachagua no tukene ko twagie na ugi ona nduriri iria ingi no itige gututhekerera umuthi uyu turathekerwo ni nduriri iria ingi tukirua tugikana maundu moru tukierania ite-ini ugiciria ati we ureka undu ucio ri ati onawe ni ukarigiriria wina thayu tareke ngwire onawe ndugakorwo wina thayu na ni njui tutiguthi hanene tutanjitie kurira njoke njugire baruthi wa thayu njire andu aya nona rigathi athikanage guthi andu aria mekite maundu ma mothe matire na bahati athie kanage guthi ndakwira reke kiundu giki gitigukinya mwisho na niturahoya uhotani munene muno wa Ngai ni kuonekana bunge no yage gukuhonokia senate no yage gukuhonokia igoti no yage gukuhonokia no ni atiriri Ngai uria watumire thu cia Elisa ihoro no tumumu ni njui thu cia bururi uyu Ngai ni ekuihura na utumumu na ni njui ati deputy president Ngai ni ekurugama nake na ni ekumwonia njira no ni tugoka kuririkana maundu maria Reverend Maina atwiraga ni tugoka kumaririkana na tutiguthi kunene gwire
Andũ arĩa mareka maũndũ maya mothe ihinda rĩao rĩtigĩtie hani. Amwe mekweherio itĩ-inĩ, angĩ Ngai amahũre tondũ Ngai araiga rũhiũ rwa kũmaherithia rwĩ igũrũ rĩao, rwĩ ciongo-inĩ ciao, rũhiũ rwa kũmanina. Nĩ kũrĩ kinya andũ atongoria Ngai ekũraga, arĩa mekwaga gũcenjia. Nĩ kũrĩ atongoria Ngai egũconorithia, nĩ ekũmaherithia mũno. Ona angĩ nĩ megũthiĩ kũndũ gũkũririkana nginya gĩkwĩra kwĩna mbara atongoria aitũ maharĩrĩirio, na gwĩ kũndũ megũthiĩ mahũrwo na mahiga, gwĩ kũndũ megũthiĩ kinya mahũrwo mũndũ athiage thibitarĩ, gwĩ kũndũ megũthiĩ maconorithio mũno. Koguo nĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, gĩai na ũgĩ handũ ha gwĩka maũndũ maya mĩaka yanyu yothe mũtũre mũconokete, na history yanyu ĩthomagwo ũrĩa mwahũranithirie bũrũri wa Kenya. Njuge Ngai witũ arotũiguĩra tha na atũhe ũgĩ. We ũreka gĩko kĩu tiga, tondũ nĩ ũkarĩra na nĩ ũkaga mũndũ wa gũkũgiria maithori hĩndĩ ũgakorwo wĩ thĩna-inĩ ũcio. Hau angĩ akauga atĩ ũgĩ ũrĩ goro gũkĩra ruru ĩrĩa ndune. Kĩrĩa gĩothe ũngĩrirĩria gũtirĩ kĩngĩringithanio naguo. Kũgĩa na ũgĩ tu. Humbũria Mathayo 16:1. Kũgĩa tu na ũgĩ gũtingĩringithanio na mbia, gũtingĩringithanio na gwĩtwo atĩ president, gũtingĩringithanio na gwĩtwo deputy president, ona kana governor. Kũgĩa na ũgĩ. He mũini warĩ mũinĩte rwĩmbo akauga atĩrĩrĩ, harĩ na gatũra kanini gatarĩ na andũ aingĩ, gakĩotorerwo nĩ mũndũ mũna agatunyane, tũrĩa rigicĩrie nĩ mbũtũ ya mũmaitha Saitani, Mũrungu twahoya ũtũhonokerie bũrũri. Kĩhungo gwethaga nĩkĩo ngũthiaga kũina kĩora kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ gatũra kau karĩ na gĩtonga kĩna, mũndũ warĩ mũtongu mũno, nĩ tarĩa rĩu ũkoraga nĩ maragũra gũkũ no mamũingate magũre, no gĩtonga kĩu rĩ gĩkĩhotora nĩgetha gĩtunyane gatũra kau. No rĩ atĩrĩrĩ, gatũra kau ona karĩ na itonga nyingĩ kahonokirio nĩ mũthĩni ũtarĩ kĩndũ, nĩwe wahonokirie gatũra kau na ũgĩ waku. Na arĩ korwo kwĩ mũndũ wĩ haha Ngai ahete ũgĩ, ona ũkorwo ũtarĩ kĩndũ, ũngĩaria kiugo kĩmwe tu gĩtũme bũrũri witũ ũcenjie, ũngĩaria kiugo kĩmwe tu ũtũme maũndũ matuĩke ma kwagĩra, kiugo kĩmwe tu ũtũre mũthĩni ũcio ahonokirie gatũra kau rĩ, Ngai arohonokia bũrũri witũ, Ngai arokũhonokia. Onawe honokia family yanyu, honokia family yaku, honokia itũra rĩa kwanyu, tondũ Ngai witũ nĩ ekaga. Mathayo 16 Amorika hau ĩmwe tuone Afarisai, andũ arĩa matendaga maũndũ marĩa mega. Na rĩrĩ Afarisai na Asadukai magĩũka kũrĩ Jesũ, andũ arĩa matarĩ ũgĩ, makĩmũgeria na kũmwĩra amaringĩre kĩama kiumĩte igũrũ makĩone. Noigua nĩ Afarisai, Asadukai. Rĩu andũ arĩa twĩ nao magĩte ũgĩ mahana Afarisai na Asadukai. Rĩu marenda rĩgathe atĩrĩrĩ, wĩhonokie tuone, wĩhonokie tuone. Nduga wĩ deputy president, reke tuone rĩu ũkĩhonokia. Na nĩkĩo wonire he mũndũ ũmwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndaticanire na president mũgima, to we na ndarĩ mũmbunge wa kawaida, koguo rĩu ũkorwo wĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩnene, rĩu we ndĩ mũndũ wa kawaida wĩ igũrũ mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. No Afarisai makĩgeria Jesũ, no matiamenyaga mũndũ nĩ mũthamaki, makĩmũgeria makĩgweta maũndũ ona mangĩ ma kũmũconorithia, magĩciria atĩrĩrĩ, meciria mao rĩ ũrĩa marenda rĩ nĩ gũgũkinyanĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, ona mamũnyũrũria rĩ, Jesũ ndagire gwĩka ũndũ ũrĩa atũmĩtwo nĩ ithe ageke. Jesũ ndagire kũringa ciama, Jesũ ndagire gũthiĩ na mbere na wĩra wake. Ona ni nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri witũ nĩ ũrigicĩirio nĩ Afarisai. Afarisai nĩ andũ arĩa barũthi matendaga ũhoro wa ma. Asadukai nĩ andũ arĩa manyaraire ũhoro wa Ngai. Na rĩrĩa tũramenana nĩ kuuga nĩ tũnyaraire Ngai witũ. Roho ũcio wa Afarisai ũrauma thĩinĩ waku, roho ũcio wa Afarisai wa kũhũrithanagia mũciĩ wanyu,
wakuninaga kanitha rucio wa Farisai wakwamũkagĩra mahaki tondu andũ aya kinya matũraga meteire igoti ni andũ mendete mahaki muno no nĩ atirĩrĩ kinya Jesu we mwene nĩ mamwĩtagia igoti matiaroraga mone wĩra ũrĩa mwega arutĩte ũrĩa andũ marahona ũrĩa na ũguo barothi anga no ũguo kũrĩ andũ no ngĩrora bũrũri wa Kenya rĩ mũganga ndetagia igoti nengeraga kinya bana ciake barabara no niĩ rĩ ngĩkĩra kĩbaũ gĩa kanitha rĩ ndĩhe igoti handũ amarore wĩra mũnene tũrutĩte nĩ tũhunjĩirie andũ magatiga ũici magatiga njohi maige andũ aya matikũrĩhio igoti-inĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marekate mararuta ona wĩra wa kũhoera bũrũri no nĩ atĩrĩrĩ ona tũrutĩte wĩra mwega ũguo rĩ ũgakora nĩ tũrarĩha igoti no mũganga ndararĩha igoti mũganga andũ arĩa marendia njohi cia ibango na gũkũ matirarĩha igoti na andũ acio ũcieci athiaga na akamũkĩra kĩndũ na akamenya njohi ĩyo ti njega na andũ nĩ megũkua andũ magũkua nĩ tondũ wa kwaga ũgĩ tondũ nĩ wamũkĩra ihaki no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ agotũteithia Afarisai arĩa matũrigicĩirie ona arĩa mararuga njohi cia ibango aciari aitũ makuage nĩ njohi arĩa marigicĩirie bũrũri witũ nĩgetha ũthire ta rĩu he ũndũ ũndigithagia wendie njohi ĩkorwo ti njega andũ makue no njohi ĩno rĩ gwĩ kũrĩa ĩraumĩte kũnyita ũrĩa kwendagia no tũtinathi mũthingi-inĩ harĩa ĩrarugagĩrwo rĩ nĩkĩ gĩkoragwo ho acio makoragwo matũmĩtwo nũ tondũ nĩ ũru mũno tondũ indo ciatuĩkire cia gũbĩkwo mũno kinya njohi ya cuba nĩ gũbĩkwo na ũkore njohi ona ti njega no nĩ magĩrĩire atĩrĩrĩ makĩnyita ũyũ rĩ atwarane harĩa ekire atĩa agũrire njohi no nĩ tondũ twĩna roho wa Farisai tondũ mwena ũrĩa nĩ kũrĩ ihaki rĩoirwo we tondũ nĩ twatũnengere ihaki na mũnene wa irio nĩ arĩoire nĩ arĩoire mũnene ũyũ ũngĩ ndangĩtindana na kũu ena bata ĩno yanyitwo neo kĩrĩa gĩgĩake na akamenya ĩno ti njega na andũ nĩ megũkua no nĩ atĩrĩrĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwaga ũgĩ na Farisai arĩa matũrigicĩirie Afarisai kinya Farisai matirekaga kanitha wa Ngai ũthereme matirekaga kinya project ya kanitha ĩthiĩ na mbere maraũkaga makauga ũũ na hĩndĩ ĩyo ũrĩa kwĩna project ya kanitha nĩ kũrotagwo mũno na thiomi nyingĩ mũno o mũndũ okaga na kĩũndũ gĩake no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ Afarisai aya makũrigicĩirie aya magũikĩirie mĩrimũ aya matumũrire ciugo makiuga ndũkagĩa thayũ Afarisai aya maihũrĩte mbunge Afarisai aya meceneti amwe marenda gwĩka maũndũ nĩgetha mone mbia tũramũhoera Ngai amũhe ũgĩ no korwo mũtikũgarũrũka Ngai witũ amũconorithie na maũndũ maya matirengie kũnene mũno matamenyekanĩte tathoma kamũraini kau kangi thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza karĩbũ thĩinĩ wa Zion City Konza no ndagĩka 45 kuma JKIA ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City brotici nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza namba nĩ 0798 008 008 warie na Farothi kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO Zion City Konza itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe
nake akimacokeria atiriri hindi iria gwatuka mugaga atiriri igwe Jesu kae ni gukarai igwe gwatuka mugaga ni gukara ndo iguru ni gutune koguo andu mathiaga na riera uria rihana afarisai niguo mekaga ndukiringithania uhoro ucio na ihinda riri turi ithuĩ turathi na riera ona mundu uria witu mwega ona angikate ona korwo hana atia ithuĩ tuthiaga na riera andu mo Facebook tukaga tumurumite ithuothe tondu twina roho wa farisai na sadukai twona iguru twona kwina matu tugaga ni gukura no ni atiriri gukirinde kugia matu gukaga kura thikũ ici kinya January kurakiura mbura urahikora kinya January ni kugeire mweri wa heo koguo ithuĩ ri tutuaga maundu no uria turona tondu thiini witu ri twina roho wa farisai na no kinya nigetha maundu maku marugame tondu ni kuri mundu uraria thina tondu ni watwikire mundu umwe wa farisai ugitwika farisai kuri mundu ukimuvutithia wira kihiko giake gigithira ugituma kinya uru mune kinya ugituma agiothu na arata ake tondu wa roho ucio wa farisai Ngai witũ no tũiguĩra tha ona tũkĩheanaga ndũmĩrĩri rekei tũrĩre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai tondu kiugo gĩkĩ no kĩo gĩgũtũkũra ũkombo-inĩ we ũtuaga maũndũ ona rũkorwo mũndũ tũtuagĩra atuona ũguo akĩrĩkia kuona Reverend Maina OTC ona tũiguĩte ũrĩa tũrauga agakomenti akauga we no ndũmĩrĩri thomaga kiugo na ndiga ũkamatareroragĩra tũgĩthoma Biblia ũkarigwo nginya nĩ ũhoro ũcio no ni atiriri ucio ni roho wa farisai na roho wa farisai ndwendaga uthii wa na mbere roho wa farisai ndungienda bururi witu uhone roho wa farisai niguo urona andu marakenerera deputy president eherio nigetha maikarire gite kiu ta imagine atongoria a Mount Kenya hakuhi 10 nio marenda gite kia deputy president oi Ngai witu roho wa farisai uroima thiine wanyu roho wa mwiyendo roho wa kwenda magoti roho wa kwenda ati ni waneneha wendo kari hage igoti wi urendo o tonge uthio tongete na no kuri angi magite mara fotire yes ti kwenda tondu ni maronire megutumiro KRA koguo ti kwenda gwake haria ati wauga no nawe umenye undu nduri haga igoti utaona shida koguo ri roho wa farisai ukamathiururukiria muno no ni ngwenda kwariria mundu umwe tu tiga kumaka ni roho wa farisai kiugo ni atiriri ugiri urehaga umithio munene ona warigicirwo ni farisai gia na ugi thiaga maruini farisai mangiguthiururukiria mundu arema gokinya ni mahoya farisai mangiguthiururukiria maundu maku ni kurugama marugamaga tondu ni ukuaga ngoro ukaremwo ni gwika maundu wonaga orothu riu ndoka gukuhingura maitho ona ukorwo farisai ni ingi tiga kumona ona tiga kuona uguo magwetire ciugo ati ndugatherema ati ndukagia thayo ati maundu maku matigakinyanira ndakuhingura meciria ndaiga Ngai arokuhe ugi ndagwitiria roho mutheru akuhe ugi riu utige kuona farisai ambiriria kuona kuhona tondu ni kuri mundu turite gitanda-ini tondu ni eriro nawe nduri hindi ukagia thayo riu meciria maku maikaraga na gustiki undu ucio ati ni nderiro ndikagia thayo nikio nduraga ndwaraga nga nikio nderiro ndaiga thiini wa ritwa ria Jesu roho wothe wa farisai uria waririe kinyume na muturire waku roho ucio rokurayiriria roho ucio rotuma na wage hinya thiini wa ritwa ria Jesu kaguo ngekaruga atia nigero cine mugaga atiriri umothe ni gukugia kihuhukanio tondu iguru ni gutune na gugathimba ni muwe gutaura uria iguru ritarie no mutingihota gutaura imenyithia cia mahinda maya turi igwe ni tuwe gutaura uria kuri no tutihotaga gutaura imenyithia cia mahinda maya turi umuthi no taura maundu taru umuthi andu metereire igoti muno na riu kuga umuthi kuri mundu tekuma izeta watia social media ndigetha one uria gugutuo thaici ni kuri andu marikitie gutua thaici kwina bunge macemanitie handu ni kuri mararia makinyuaga metereire mone deputy president makiuraga ruhi makiuga ni ehere makiuga tutiramwenda no ni atiriri
inyuĩ mũtuaga maũndũ no ũrĩa mũramona no Ngai araiga atĩrĩrĩ inyuĩ mũtingĩhota gũtua mũtingĩhota gwĩka atĩa gũtua mũtingĩhota gũtaũra maũndũ na ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa kũhana koguo rĩ we maũndũ macio ũratua rĩ maũndũ mau ũrathinikania deputy president na mũrĩ na nĩ ũrĩkĩtie kũmũtuĩra rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩhota gũtaũra imenyithania cia ihinda rĩrĩ angĩkorwo we ũroraga matu angĩkorwo ũroraga rĩera ũrĩa rĩrathiĩ ũkarora ũkona rĩu ihinda rĩrĩ no twagũre na ng'ania no tũnine kanitha ya ng'ania no nĩ atĩrĩrĩ hau mbere rĩ ũgĩciria maũndũ macio rĩ Ngai akoragwo arĩ hau tondũ Ngai niwe ũtuaga tondũ inyuĩ mũtirona mahinda-inĩ maya tũrĩ ti makũrũa ti magũkanĩrĩra ti magũikania ciana maitho tondũ tũtirona mbere tũtirona rũciũ nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ we twĩrĩte mũfarisai Ngai akiuga atĩrĩrĩ no rĩu rĩ mũtingĩmenya gũtaũkwo nĩ maũndũ mahinda rĩrĩ tondũ mena Ngai ndakũhoera Ngai arokũhe ũtaũku wa mũciĩ wanyu arokũhe ũtaũku wa kanitha waku we mũtungatĩri ũhinyĩrĩrĩkĩte we mũtungatĩri kanitha nĩ wathirire hĩndĩ ya corona ndũrĩ wacoka we mũtungatĩri ũthingithĩtio nĩ maũndũ we wĩ bũrũri wa nanja ũthingithĩtio nĩ maũndũ ndakũhoera Ngai arokũhe ũtaũku wa ihinda rĩrĩ tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtahotaga gũtwarana na bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtarĩ na ũgĩ wa kũmenya harĩa tumĩte na harĩa tũrorete no ũtaramenya nĩ kwahĩtũkirio watho wa lesbian arũme kwa arũme no mahikanie tondũ nĩ kwagire ũgĩ arĩa mahĩtũkirie makĩaga ũgĩ nĩ twagĩte ũgĩ wa ihinda rĩrĩ ũgĩ wa ihinda rĩrĩ tiria waganu tiria maũndũ ma lesbian ũgĩ wa ihinda rĩrĩ ti kũhũra mũtumia atĩ nĩ tondũ nĩ mwahĩtania anga tondũ ũraiguire tondũ ũronire ũrakora kinya thikũ ici kinya barothi no ũkore thimũ yaku ĩna message ya ũkore thimũ ya mũtumia waku ĩna message kana mũtumia akore thimũ yaku ĩna message ĩtarĩ njega nawe ona meciria maku matirĩ kũu ona mũtumia waku ndarĩ kũu ona nĩ gũkora rĩngĩ mũndũ egũtũmagĩra mũhiki wake ahĩngĩcania namba yoka kwĩ mũtumia waku kaũndũ kau no gatũme kĩhiko gĩthire kĩhiko nĩ ũrabatara ũgĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ kũrĩ andũ matendaga kũiguithĩka ndĩronire message ona kũrĩa mũrarĩ ndĩronire message kũrĩa mũrarĩ kana na rĩngĩ no ndeto ĩyo ndũmĩũĩ ningĩ ona korwo nĩ message yandĩkĩtwo nĩ mũhikirĩ gũtirĩ hĩndĩ afarisai makaga akũhĩngithania gũtirĩ hĩndĩ afarisai makaga gũtũma ihiko citũ ithire nĩ kũrĩ message ũngĩona nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩigua wa mũthuri waku ũtambĩte gũteng'era ta afarisai rĩ wagĩrĩirwo kwamba kwĩra Ngai akũhe ũgĩ wa ihinda rĩrĩ nĩgetha ũhote kwaria maũndũ macio na ũgĩ ndũkanarigie wĩ gĩconoko-inĩ ũmũthĩ ndaiga ũguo nĩ kĩbarothi kwĩna andũ aingĩ mũno matiganĩte na ihiko no woria mũndũ kĩrĩa gĩatũmire matigane rĩ araiga nĩ mũhiki marĩ nake mũndũ ũcio wathi watecekera na kũu nja kana wathi wona arũme angĩ na kũu makũhũthĩra wona nĩ kaba kĩhiko gĩakwa ũrĩa kĩarĩ mũndũ ũcio akajya gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ maũndũ macio mũthuri wakwa ekĩte rĩ ona nĩ ndĩmũrekeire niĩ no nyende gũcoka ona enda tũikare tũrĩ erĩ ndirĩ na thĩna tondũ nĩ wagire ũgĩ wa kũmenyerera kĩhiko gĩaku nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Saitani aratũthingithia namo nĩgetha ihiko ithire tondũ we ndĩrakorete ka messages-inĩ ya mũtumia wakwa korwo ndiarĩ na ũgĩ rĩ kĩhiko gĩakwa nĩ kĩngĩathirire korwo ndiarorire kinya message ĩno yokĩte rĩ ni aje mrembo uko sawa no ũcio arandĩka na no ĩkara mũtumia wako kwanja nĩ mũkũrinu mũkũri yake akĩandĩka no ndiye ndioya thimũ ya mũtumia ndiye gwathire atĩ angĩoya ngĩkora ka message andĩkĩte gĩrigo kagũthiĩ gata no ndarora message ĩno rĩ ĩna mĩaka 2 kuma rĩrĩa yandĩkirwo no message ĩno rĩ niĩ ona nĩ ndamĩtumũra ũyũ ndarĩeka atĩa ndarĩ amĩtumũra nona tondũ ena ũgĩ wa ihinda rĩrĩ wa kũmenya message ta ĩno rĩ ti ya gũcokia message ta ĩno rĩ ĩkorwo ndamĩoire nĩ ya hĩndĩ ĩyo kana ndĩmĩtue nĩ ya ira tũkũrũa na mũtumia tondũ ihiko nyingĩ ithirĩte nĩ maũndũ ma thimũ kuoya thimũ ya mũtumia kuoya thimũ ya mũthuri
andu aitu tucokerere Ngai ta thomara inie wengi tondu ndaigua tugithie wega biu. Ruciaro ruru rwaganu na rwotharia ruragia ruringirwo kiama rwendaga ruringirwo kiama gutire kiama rukuringirwo tiga kiama kiria kia Jona ake Jesu akimatiga agithiira. Andu aria twi nao barothi reke ngwire ona andu aingi turahoera reke njuge hakwa ndige kugira hunjia angi andu aria aingi ndirahoera ni andu aria marenda kiama ti andu marenda Ngai ona ti mundu ungigucerera kanitha ona ti mundu ungikugurira kathimiti arenda tondu ni uraratha maundu makahinga ri tondu ni uraratha undu no gekika ri we arenda umurathire no mwire uria kiama gikuringika kuri mundu wendaga ahoero muthuri acoke wira ni ucoke na arenda kumenya wira ugacoka ri nona ruciaro ruru rwa nyoka ruciaro ruru ruremu ruciaro ruru rumaga ngima nene gukira kanua mutietekire gwetha Ngai mutitige gwetha ciama tondu ni wega ni gukwira maundu maku tondu ngimenda kwira wathukirio no gwathire ate ni kuri maundu barothi ni ona Ngai angedungata ma mundu menye ma no marehe bara family ine yao ndingimwira no ni tondu andu mendete ciama ri nikio ndaga gukwira uria we urenda ri ugathi kwa ucio ngi ugathi kwa mutungatiri ucio ngi ukarigio Uganda kana Nigeria kana kuria kugira mai maria magiragwo ndiki tondu witi Ngai wethaga wendaga kuringiro ciama ndi kuri andu ngoragwo ngimahoera na ndimatiite muno tondu andu ucio kinya ni mendete wakora mundu ni arenda kiugo kiria uraria na kiugo kiu akaigua kia muteithia na kiugo kiu akaigua mundu akiuga kiugo kiria urandumeire ni giatuma kiama kiringike kiugo kiu ndina kioya na itheru andu aingi matire kirikaniro-ini ona andu aingi acio mendaga kuringiro ciama matithomaga Bibilia ona andu acio ti ahoi no ni atiriri kiama kiria mukuona ri mukuona ta kiria kia Jona ni ndenda kwariria mundu umwe ona okorwo ni tukuhoya ona okorwo ni urenda Ngai akuhonie ona okorwo ni urenda biacara irugame ona okorwo ni urenda wira ni urenda kiko kirugame ni undu uria ingiguteithia naguo kiama kiria kinene Ngai aringaga gikoragwo kiugo-ini giake ati ungiuka thuko ici ni getha kanitha ugie andu ni ukuruta wira munene tondu ni kuri andu angi matiitikagia wina Ngai utamuhoire na gwe na uge muko ngapi nyoka toka enda Kisumu riu ni kuri andu matari heo icio no ni atiriri Ngai wakwa kiugo giki ndirakwariria kina hinya gukira kiama urenda kuringirwo tondu kiugo nikio kiringaga kiama Jesu aringaga ciama na ithuĩ kiugo through kiugo kia Ngai gitumaga njira ihinguke gitumaga nduma yehere na nikio ndakwira we uturite wetereire kiama ona ndo njui kuri andu metereire kuringirwo ciama na ni njui atiriri ciama ni kuringika na maundu manene megwikika no ni atiriri maundu macio mangikika ri na turingirwo kiama ri Ngai akorwo atari hori kana Ngai onewe no kiama urendaga ti kunyenda ri gikuringika nigetha Ngai akonie ndungata ino ni ndemia murite no kirathimo kiu gitingithia hanene andu aitu ni kwenda kumwira rekei tuikare kwi Ngai we utari na muthinjiri Ngai gia na muthinjiri Ngai muri hoyaga nake uri kumagiriria rekio ngwiraga we wi kunene jetha na WhatsApp we ukwenda tuhoyage we witikitie ati Ngai kiugo giki twaragia giake mahoya maria tuhoyaga ona maundu maria ingikurathira makuwe mwene witikie ni Ngai na Ngai agwikira ri tiga gutiganiria mahoya tiga gutiganiria kumatha kiugo ona ndukanoge ni kuhoya tuigua mundu akwira nie ndanogire ni kuhoya tongera njirite ndihoyaga ni ndanogire ndirakimuria riu ndone wagiuka na uranjira urenda kuhoerwo ri na ni wanogire ni mahoya ri na no nogire ni kanitha ri riu nie nguguteithia atia ndie no nyambire njethera-ini agucokia kanitha nigetha ndukandere time kuhoera mundu urenda kuringirwo kiama no kwi mundu ungi winja uranjetha arenda ndimuhoere age maratathi ungi arahoera ena murimu wa cancer nake ngwire barothi na mutumia ucio ndiraririkana ritwa onoko ni andu aria matendaga kugwetwo muno na ni njui ni ekwirorera video ino ni eroragira guku muno mutumia turahoyaga nake na andu matie guthakaga na Ngai mutumia ucio turarire nake iyo araturite arwarite cancer mutumia ucio nduraga hoyaga nake nduraga ndimumagiriria na kiugo kiugo mahoya
no muthenya wayo Ngai wakwa muira Ngai uria wanyumbire no uria wombire iguru na thi na nĩ ciugo ici ndĩraria nĩ ciama arahũrĩire thimũ ena gĩkeno kĩnene mũno na umenye nĩ cancer ĩrĩa ĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ yothe ĩtagwo atĩa ĩkarĩtwo aranjĩrire ĩtagwo no ũmũthĩ ũtũraria Ngai mũira na Ngai na Jesu na roho aranjĩrire ndarĩ cancer nĩ mũhonu na athimĩtwo ithimi ciothe nĩgetha etĩkie nĩ kũndũ ũtetĩkagia mandamwĩra na Ngai ndarĩ na cancer niki tondu okire kuri ni otwahoya onaga kuhona rucio ri onaga kuhona okeri onaga kuhona mweri ucio fuatite ri Ngai uyu turahoya tukamuthingata kumukaira nuni ati umuthi uyu ni muhonu murimu wa cancer rekei twende Ngai uyu tondu Ngai witu ni ekaga ona andu aria marwarite mena mathina na aria mena cancer na aria mena mirimu ihana urabatara kugia na ugi na woe ikinya ria kumenya atiriri cancer ihonagiro ha ndi kuri andu moi no guthie thibitari tondu kigongona giaku kiambite thibitari ndwambite kigongona ndwambite muthingi waku nyumba-ini ya Ngai kana ukamba kigongona giaku ugakoragwo ati ni ndi kigongona kiria kinjaragiriria na nikio gwiraga gutiri kindu gia bata ta gwaka kigongona tondu ri urahoero mutungatirie kigongona-ini kiu na ni wagiakire kigongona kiu gikoragwo gikui murata wakwa urira kwi Ngai tondu no kwega kau angi arauga atena twira-ini yake nigetha tuigue riria maringire iria arutwo ake magikorwo ni mariganĩirwo ni gukua migate nake Jesu akimera atiriri mwimenyererei na mwihugage ndawa ya kuibia migate ya Farisai na Sadukai. Okay. Riria matuire kuringa makiriganirwo ni gukua migate magithi makiranaga ni turiganirwo riu angaki ciathire cia ikurukire nake Mwathani akimenya maundu maria mararia nake akimera atiriri mwimenyagirerei ndawa ya kuibia migate ndawa ya kuibia migate ri ni maundu maria maragia tondu magithi ni matigire kwihoka Mwathani ucio wa matongoragia makianjia kwihoka migate makianjia kuririkana maundu ma na thutha makianjia kuririkana maundu maria mekikire o tore muthikiriria nake agaga kurucuthiriria na mbere na kuria rorete ukaririkana ni nderirwo ni ng'ania ni akandoga ni nderirwo ndikahika ni nderirwo ciana ciakwa itigathoma irikie uririkanaga maundu mau ma kuibia migate ndimo magiragia maundu maku matuike ma gukinyanira ndimo magiragia Jesu akimera atiri mwimenyererei ndawa cia kuibia migate utongoria bururi witu uihurite maundu maria maguthukia kuibia migate ri ndawa ya kuibia migate nikanya kwa gatawa kanini muno no nikagomanagia mutu ucio wothe no kaimba na sabazi kaimba kuringana na mwene mutu arenda ndani ngauga atiriri bururi witu uthukite ni kaugo kamwe tu kanini kagwetirwo ni mundu muturire waku no gwete muturire waku no uhitanie na Ngai ono turi hoyagirwo na Ngai ndagoka ndi tondu wa koigo waigire kanini ati nie ni ndanogire ni mahoya nie ndanogire ni guthie kanitha kwanja iko ndo thia kanitha na ndroka ngucokia kanitha nie ndirona bata wa uke nduroka ngucokia kanitha nduroka ngomereria kiugo nduroka tuhoyage nawe woka nguhoere uringiro kiama tiga guka uraringiro kiama atia urahoero kwi Ngai uria utarenda uhoro wake Ngai uria utathiaga kanitha Ngai uria waregire guthia nyumba yake Ngai uria uraiga nduwanogire ni mahoya atuonie ta gutiganeirie hatikire bata ikaroro kouwi kinya riria ukagia na matua koguo na ndoro matunganaga na mathina maritu mundu akauga nie ni ndanogire ndukanetikire kanwa gaku akauga ni ndanogire ni mahoya tondu kunoga ni mahoya kunoga ni kiugo kia Ngai kunoga ni guthie kanitha ni kuga atiriri Biblia twiraga atiriri mundu ucio tatite muthenya wa thatu kiugo kia Ngai kiugaga ahana o ta muhoi mihianano koguo menye riri utaratungatira Ngai agutaranagira na hoi mihianano mwimenyagirerei ndeto cia kuibia migate nicio ithukagia bururi nicio ithukagia family nicio ithukagia kanitha Jesu akimera tiganai ni mariganĩirwo Jesu maundu maria ekaga o meciria mao makianjia kuririkana maundu ma na thutha ndakuhoera Ngai
kiu wari nakio gigithira tiga gwiciria horo wakio kiu wari nakio gitunyo tiga gwiciria horo wakio cira ucio wina guo kurituhire ambiriria kuona na mbere murimu ucio wina guo tiga ndeto cia kuimbia migate cuthiriria na mbere ni kuri rohonio tuthi na mbere tondu hekana indi ndenda tuhutie amathama kwa mathirire nake Jesu akimera atiriri mwimenyere okay nao makiaraniria makiuga atiriri hihi ni tondu tutinoga na migate nake Jesu amenya uria meranaga akimuria atiriri inyue awitikio munini niki kiratuma mwaraniria uhoro wa kwaga migate kai mutari mwataukirwo mutingiririkana migate etano iria yareirwo ni andu 5,000 na ni ciondo cigana muonganirie. Okay, kinya hau humburiria riri tu onokondeka ni thiru Mathayo 17 atuguthoma karaini kamwe 17:27 noigwa mwathani kinya ni aje kumaririkania ona ni ndoka gukuririkania Ngai ni egwika maundu manene bururi-ini witu Ngai ni egwika maundu manene muturire-ini waku Ngai ni egwika maundu aramera kinya kai mutararirikana ngiuni andu 5,000 wewe nduririkane maundu maria Ngai aneka nduririkane ciama iria Ngai anaringa ona riu ni turehoka Ngai witu ati tutiguthinikana kwina maundu megucenjia kwi maundu manene megwikika tondu Ngai witu ti wa kuhoto na tutikariganiro ati Ngai witu ndekaga ogwa urona atagwikiire ririkana kwi maundu agwikiire ona riu ri kuri maundu egugwikira ndiro tuthomera inio 17:27 no niguo tutikamarakarie ri thie iria-ini wikie nduano kuo na thamaki iria ukunyita mbere umetumure kanua kayo na ndio kuona besha ndarakinya cioe uthi urihe igoti riakwa na riaku. Okay, ona tugia guthoma handu hangi ni tuona Jesu ni ahonia andu 5,000 riu ningi ri Jesu oyo ri athie iria-ini ria Galili kuria Petero maraire magitaha cionguyu utuku mugima o toria tugeretie gutaha cionguyu cia thayo tukageria gutaha cionguyu cia tonga no ni atiriri gutiri tondu mategaga thamaki nigetha mathi makendie matonge no muthi mundu no agwike kiundu kiria giothe ekwenda nigetha atonge umuthi uyu kwi mundu uraingira YouTube kana TikTok akahura mundu akamuhura mundu nigetha agie na views nigetha ariho atonge ati utura gutwarana na maundu turana maundu waigwa guku ni gwakuo ugathie waigwa guku ni kurarwo waigwa muhunja ni mahegurwo na muthuri ukorago wi hau no ni atiriri unukorwo ni tugwetha utongari reke tuwethe twitigirite Ngai nigetha utongo uyu maundu maya turakenerera ri no kuri mundu kinya ukoyaga undu no ndari na tha nawe ona renda wiiturure wike maundu ugwete yundu yani kinya wikira gaciugo kanua nigetha agie na views no ni atiriri rugano ru urahe uri rugano ru urata ni uraiguira mundu ucio tha ni uragia kinya na ihoya ria kuga Ngai ririkana mundu umuruta thina-ini uyu Petero ri marara magitegari muthani agiuka kuri rucini ndakorire oriri maumira na makaiga tutaru twao rutere-ini ri muthani akinyire akihoya Simeoni gataru gake nigetha ahote kwariria kirindi tondu kirindi kiari kingi koguo ni kuga ni platform kana ora tugia na igongona mugathondeka haria mbere muhunjia gakorwo e iguru koguo ri akimuhoya gataru nake Petero roni atiriri faruthi umenye kwari na andu aingi mari na tutaru no ahoire na Petero umuthi uyu ni kuri na andu aingi muno mena hinya wa gwika maundu ona ni kuri na andu aingi mena hinya muno ona wakuga Reverend Maina faruthi wa thayo kigongona kiu muraka na ni gwikira icio ni ni guhakithia rangi no riu thina ni riri tutaru wina tuoi ona maundu manene wina moi no uremo tondu Ngai ndarenda kuhuthira gataru gaku ni kuri utonga Ngai aregaga na nikio kuraga utonga ungi ni wa thibitari utonga ungi ni wa gutura utunyago no ugure kindu no tunyo mamilioni ma mbia na nduigue thina
no kugura gicicio gya kanitha ikiro no wone tari gutiorate riu ni wega mundu amenye ciama uria ciukaga riria waigua waremwo ni gwaka kigongona kia Ngai ri ni Ngai atakoragwo agibatara gataru gaku no we no wirutire ugi atiriri ni gataru gakwa ri ni ngukahe Mwathani tondu riria Petero ayanire gataru gake na maraire utuku mugima magitega Mwathani akiuria Simeoni tondu ni mumirire ni kuri kindu mugwatetie Petero akimura Mwathani reke ngwire guku turaire utuku mugima na gutire kindu tutegete akimwira tatwara gataru gaku haria hariku muno ona ti hariku muno eriro twara hau mbere riria agatwarire tondu wa gwitikira kuruta gataru gake agikahe Mwathani undu ucio watumire riria twarire gataru gake haria mbere agitega ciunguyu nyingi kinya makihe arata ao ndina kuga atiriri hano Mwathani kinya etagirio Sekeli nigetha arihe igoti no kaiga atiriri etio Sekeli ri erire Petero atiriri tathie tondu andu aya ni metagia igoti na nigetha tutikamahingithie o tore twina andu marete igoti mathukie bururi witu nigetha tutikamahingithie tathie unyite kiunguyu ri no menya ciunguyu ni nyingi we ongero thio unyite kiunguyu ri no menya kira kina mbia ri ungimenya ni kiriku ungimenya atia no thio unyite kiunguyu ugitumure kanua ni hari na Sekeli hau thiini urute uke uria igoti riakwa na riaku hai unjire atiriri mai-ini ri gukoragwo na thamaki nene thamaki nini na tungi twitagwo omena na ni kuri na nyamu ingi ikoragwo rui-ini koguo ri Sekeli yari kiunguyu-ini koguo ndangiathire kunyita omena no omena ri yari o muthemba wa thamaki ni kuri hindi Mwathani atarabatara omena arabatara thamaki kiunguyu kindu ungiria uhune na andu ni kurega maregete na tutaru twao tondu Ngai ni arenda gukunengere kiunguyu no ni kuri andu mathiaga gutega handu amatege kiunguyu kiria mangiria mahune na family ri manyitaga omena no menye omena nigetha uge ni ukuria uhune urona tongiria tuigana no menye omena ciina wira muingi guthambia kumithia na riua tondu menye ndungiruga omena utambite guciumithia na riua omena wethe gitunguru omena wethe nyanya omena wikire biribiri omena yani sina maundu maingi muno na mwisho menye omena ni inungaga muno ni inungaga kamunungire kangi ona ungiciria wae gwithamba wega ni ukuona ngari ni andu ni marakurora no ni atiriri Petero akinyita kiunguyu na nikio ndenda gukwira atiriri ngithi kurikia Mwathani arokuhe kiunguyu kiria kingituma muturira waku ucenjie Mwathani arokuhe kiunguyu kiria kingituma wigire na thayu arokuhe Sekeli iria ikwagiriire taru baruthi ha tungireherwo tumena ungikora gathani gaku gena tumena ta 400 nigetha uri uhune no tungigirwo kiunguyu haha ona turi andu 10 ona gitira batara nyanya gitira batara maguta kira batara kurindo maguta-ini gitire wira muingi kiigiriro metha-ini twambiririe gukiria na ni tugukiria na tuhune andu aingi magite kuria makahuna andu aingi magite thayu andu aingi magite kirathimo ni tondu ni maregire kuneana tutaru twao ugiikara unyite gataru waku ndurenda gukarekeria Mwathani rekeria Mwathani rutaga indo ciaku kwa Ngai akira Ngai kigongona ona gukiria ngibaruthi ni maregire na mihothi ni maregire na icunji na ndirakwira uguo ati urute kureni thie kwi mutungatiri wanyu no ni atiriri riria waneana gataru gaku ri gicunji gia 10 ri ni kuri njira hingukaga tondu njira ya Petero yahingukire ni tondu wa kuheana gataru ikorwo ni aumanire Mwathani no guthia ngiathire ni kuri andu maimete andu Ngai indo ciao Mwathani agathi kuri andu angi arevi agathi kuri andu angi kamarathima o toria athire kirabu-ini gwetha mundu witwa Manoa na nikio Manoa eragwo mutumia yake eragwo ndukanywe kindu kiruru kimugiro kana divei niki tondu mari andu a njohi riu Mwathani ni aratiga mu Kristiano
agathi gwetha mundu wi kirabu-ini amurathime tondu nuyu ri mukristiano ri ona rathimo ri wira wa Ngai ni atiganeirie arathimo ri mihango niguo yaingihire andu itu ngirikia mwathani arokuhe kiunguyu kiria gikuite muturire waku tigana na roho wa omena ni inungaga omena ndungihuna no kinya urie tumena magana tamana na ni igua kinya gikaria ni karakuharahara ni ndagukaniria utonga wothe wa gukuharahara mirimu yothe ya gukuharahara ndakuhoera Ngai arokuhe kirathimo kiria kiumanite kuri we njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega njitagwo Reverend Maina wa OTC hunjagiria haria tauni haria stage ni ya Murang'a na hari petrol station ya Toto kanitha ucio ukoragwo na hema nene hau ugiuka Sunday nigukena na Sunday twari na ageni aingi muno Ngai amurathime inyu mutuceragira na inyu hoyagira munyendete ona mwire akanitha ungi ni munyonagia ni mutiyete utungata wakwa ona ndumiriri iria heanaga mwi karibu muno kanitha-ini gutucerera twendete ageni muthenya Wednesday ngoragwo haria Nyamakima building itagwo Moraline House kou iguru woka warikia stairs kou iguru ni ukungora kuo na no wega ukageria guka tene no gikinya themo kinye thaa 2 ni wega nigetha tukageria gukirikia tene naguo muthenya wa Friday ngoragwo bypass ya Rwai haria turaka kigongona na ni njui ni tuthiete wega na ni gwiciria flow ni ranjiriria gwikiro ni kwanjiriria gwikiro wiki ino ni tuguthire turikitie ni no thimiti turathi tugurite kahora we ungihota gutugurithia thimiti no tugukena iyo niyo itwohete indo ici ingi ciothe ciho tiri ni turagurire muthanga ni turagurire kagoto ni turagurire thimiti no tutigaritie turenda muthimiti rori imwe na nuthu nigetha turute wira ucio we ungiigua ni ukuheana gataru gaku gaki kigongona we ungiigua no rute gataru gaku uge ni ukuhagithia kanitha ucio rangi ni ugwikirithia icio na icio ni 800 kanitha wothe ikorwo irekete 800 rangi turahuthira 1.8 uhoro ucio ukorwo wi muthiru koguo ri Ngai witu aromurathima we witito no raigwa no uheane gataru gaku karibu sana we utari mwite menya nikio Petro nikio mwathani atetiria acio angi gataru kao namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006-332 Wilson Muthondu Irungu kana Reverend Maina wa OTC Maina ni koragwo ri rika na ni riakiagire gucenjeka biu koguo kiria giothe ungituma kana ukienda kunjetha urite ni Wilson Muthondu Irungu ungiuka ure hura namba le oroyo ono tari kindu ndukanetigire kuhurira thimu ni nyamukagira mundu wothe wina hinya no ri utena hinya tondu Ngai nyanjetete na mwito ucio barikiweni sana na ndimaririkania atiriri andu Ngai to ni ngoretwo ngithiururuka na guthima hoya twina harambe mweri 17 11 mweri ungi turathi ni ndamuthaitha taru nie kandi ciurite ngari-ini ndio na ndariganirwo kinya kuheana kandi kinya we njukaga tukona na kandi yaku ndiririkanaga gukuhe nie ndamwihoya to ni wiro wa Ngai na Ngai ni aheire murigo wa kuhoera bururi na mabururi mutikana ndiganire muthenya ucio mweri 17 mweri wa 11 turorete na harambe itu tutigathoma Sunday haria kanitha-ini tugathoma haria Blue Spring Hotel ikoragwo haria Roasters wona woka tuthome hamwe service na thaa 8 twambiriria harambe kire giothe ugakorwo nakio Ngai ni egukurathima na we ungihota gututeithiriria twakage kamwija hindi we kinyeri ubarikiwe sana na Mungu nie ndariki okay thank you so much mureri wa Barothi wa Thayo TV tukurikiria hau thengio ni gututhikiriria thengio ni gutuhe gutugwaku guhoka hari undu wa nyita taburire no ekurugamiriro ni Express Terazo Center aria ngwirira ni nguthi cia wikiri wa terazo thiini wa bururi witu wa Kenya amukira ngatho ni gukorwo kima support ni gukorwo rutithanitie wira nao na muno makiria ona gukorwo wi hamwe nao mahinda mothe tugacokia ngatho thengio kuri we uraka apartment we uraka kanitha we uraka cukuru we uraka mucio waku we uraka kiri uraka na ni waraneirie na Express Terazo Center ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo ri hamwe nao ndikiririe na kuri mwena wa Konza na hitanarikirie na Express Terazo Center ningia kuhe namba ya thimu ni 0798 333 0798 333 000 araniria nao kana umachere hale Eastern Bypass
wahale wahetoka kama kizo hetoke RFH hospital ni ukomona hau araniria nao moke site-ini yaku ona no marekera terazo kure ya site-ini ya Reverend Maina wa OTC kigogona kiwaraka hali ya Roi bypass na koguo ni joy ati ungiko wina kanitha kana mwakoro wothe uraka no maririe ndekiririe na kuria Konza Zion City Konza mundu witu ni kugira turamiugira uhoro ni tondu guthirera thira na nie ndingendo hetokwo ni tondu itura riria gwiciria mukenya wothe areriria riu guthie na ature kuo ni nja wa Konza International Techno City na ni ugwati muno gutwikite ati we andu makigithia thiini wa International Techno City ja we wariku ni joy hauta wako harituhite muno ukiriguo geka atia finally no ukiriguo muturire waku gaikara atia na actually ni ruo runene muno ukiurio ni andu we wari kwa andu makigura Konza niki ni kuona utonire ni mbeca utari kana waikaire atia riu nie ngukwira uhika hike ni tondu ona no wega gukiuga ati turakoretwo na kiumia gya customer service week ati wina nginya mweke wa kurutha deposit ya ciringi 50,000 mbere ya Wednesday tondu Wednesday niguo customer service week iria twambiriirie ithuĩ on Wednesday irakorwo igithira na riu ni no wega ngikuhike nigetha ukorwo ri part and parcel ya aria mekuigirira deposit ya 1,000 kana 50,000 na mũndũ ũcio tũrendia 690,000 cash 750,000 installment deposit twetagia 1,000 customer service week tũrendia 50,000 na oho we oragura kihinda giki gya customer service week na maundu maingi muno orakorwo ki enjoy liko gwenjerekera kwetukira 0798008008 kana ya Alfred 0706002338 negetha wikirio mafu wigwatire gafuroti kuria Zion City kuria mwena wa Konza dakika oithano kuma gate-ini ya Konza International Techno City brotation 50/100 ne koirigana gwekirwo beko na gwatemwo bara ikamito kindu kahetokwo. God bless you so much ne gutwirorera gututhikiriria subscribe nigetha ndukahetokwo na maundu maria mothe marathii na mbere na gwikika guku gwa Barothi wa Thayo TV. God bless you, bye bye. Thutha wa ihinda rĩa mwaka maria kũhurũka rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkomayo rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũũra rĩtarĩ na goro gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza no ndagĩka 45 kuma JKIA arĩ kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Techno City. Brotish ni 50/100 na turakwenderia thogora wa 1,800 cash na 750 na installment. Yere deposit ya ciringi 100,000 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtigwĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno wigwatire gafuroti ka Konza. Namba ni 0798008008 warie na Farouk kana 07062238 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza. Itũũra rĩa riri rĩrĩa ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe gwaka ya matuko-inĩ mathiangu andũ mangire nyũmba matakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass
Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba ya uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigireire hari wikiri wa terrazzo na ubashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru Bypass ya Makis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000